Mwarimũ wa Kĩmani rĩu nĩarĩtie thutha wa mĩario ya thimũ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ wake na matron wa kanitha wa JCM nĩwe Ndamahwa Mobile Spares gũtamba nenda-inĩ. Mwarimũ augĩte ngoro yake nĩ nyinamu kuona nĩ mũrata wa makĩria ma mĩaka 15 ũrĩa ũrarekereirie mĩario ĩno kuona atĩ thimũ yake yarĩ loudspeaker na arĩ na arata erĩ mamũcereire. Akenya mwena wa comment section makorwo makiuga ũũ, hena Wacera wa TC agaikia mũhũa wake na kuga, "I totally blame her, so no grief of her I may kwani she could not have waited for her friend to leave then waongee." Na Terry akoga, "We weka marafiki kando, they are your greatest enemies." And I'm so Agashosho Kigumo akauga, "Sisemi kitu." Hena Jeff Booth official aikia mũhũa wake kwa gĩtarĩria ũũ, "No one has a thick skin. Whether the information is true or false, it is still hurting. Words carry weight and constant attacks and criticism affect everyone, no matter how strong they appear. It's hurtful, it's damaging, and it is not right. No one is immune to pain and no one is deserved that. I feel for Kiengei Tondoma." Hena ũngĩ aikia mũhũa wake wa mũico akaita Goiri wa Ciũru wa Ciũri akauga, "Hii ni uongo vile anauliza maswali, interrogation ya ukweli, but amesema Kiengei hampendi, so intention ilikuwa kumweka nje na peg hajamkamua hata." Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro niĩ ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtũfollow mwena wa TikTok na ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Mwangi wa mohoro.